Uthuthuria wa uria thirikari yarĩhire ciringi bilioni 3.1 kũrĩ kambuni ya Jamhuri Holdings ũgũri-inĩ wa shares cia kambuni ya Telkom Kenya nĩ woete mwerekera mwerũ thutha wa kamĩtĩ iria irathuthuria thuguri ĩno kwendekithia arĩa marĩ maabithaa ngathi cia iguru thirikari-ini ya President Ukur Kenyatta mekinyie mbere ya kamĩtĩ icio. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kigina Ukur Yatani, thuguri ĩno ĩrigicĩirio nĩ nduma na rĩu nĩ gũkũbatarania arĩa mamekinyanirie mekinyie mbere ya kamĩtĩ ici gũthathaũra nĩkĩ kĩendanagĩrio kuonana thengia wa thirikari kũrĩha ciringi bilioni 3.1 shares iria yagũraga itiumire moko-inĩ ma kambuni ya Jamhuri Holdings. But our findings so far is one that the shares were never transferred. Okay? So there was no shares that were transferred to the government of Kenya. So far, we have been able to establish that a payment was made. However, no shares were transferred. Hamwe na aria ciendekithitio gwikinyia mbere ya kamĩtĩ ĩno nĩ uria wari munene wa utungata wa muingi Joseph Kinyua. Kũringana na watho, Kinyua nĩwe wagĩrĩirwo nĩ gũkinyanĩria ndũmĩrĩri ya kamĩtĩ ya ũgitĩri ya bũrũri ĩrĩa yendekithirie kwendio gwa shares icio tarĩki 1 mweri wa kana mwaka mũhĩtũku kũrĩ ndundu ya maminista. If the name security, the fact that Kinyua wrote a letter, you will be surprised with the structure of the National Security Council. Who chairs? Who is the substantive chair? So let's get the details as we move, and let's not jump. Yes. So facts will emerge, and we'll deal with facts as and when we reach. Kinyua atanyĩtwo gũtarĩria kana kuna kũrĩ na mũcemanio tocio wahanĩkire na kana ndundu ya maminista nĩ yarĩrĩirie ndeto ĩno. Ũngĩ nĩ ũrĩa warĩ minista wa kigina Ukur Yatani agĩtanywo gũthathaũra nĩkĩ thirikari yagũraga na ihenya rĩa kũgũra shares icio rĩarĩ rĩake kuona ndwarĩ ũndũ wa hinahi. Jamhuri Holdings sell their shares to GOK at $1 for the entire shareholding. So the 6.042 billion shillings is a payoff for a loan that was advanced by whether it's Helios or Jamhuri to the company. Wagatatu ni uria wari minister wa ukinyanĩria Joe Mucheru aredwo tondu kambuni ya Telkom Kenya iri rungu rwa ukinyanĩria na nĩ agĩrĩirwo nĩ gũtarĩria itemi rĩake igũrũ-inĩ rĩa thũgũrĩ ĩyo rĩarĩ rĩrĩkũ. No na kũrĩ ũguo gwĩkinyia kwa Mucheru mbere ya kamĩtĩ icio nĩguo gũtumũrĩtio ũrugarĩ amemba makĩaga kwĩguana. Chairman, no one should be shielded. In this case, Mucheru should be here because in our notes here, Saka called Telkom is under actually ICT. So, and that's why the committee is here. So we cannot shield other people and invite others. We need Mucheru. Ona kũrĩ ũguo nĩ kũhithũkirie atĩ kũringana na ngirimiti ĩrĩa yekanĩrĩirwo nĩ thirikari na kambuni ya Jamhuri Holdings nĩ yarĩ na kĩhengere gĩa kũgitĩra kambuni ĩyo kumana na mawatho ma Kenya ona ĩngĩkorwo yagararĩte watho. Ũngĩ ũrĩa ũtanyĩtwo gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ici nĩ ũrĩa warĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya kigina Julius Muya ũrĩa nĩwe wambĩrĩirie mũtaratara wa kũrĩha mbeca ici nake minister Yatani agĩkĩra mũkonde irĩhwo. Kũrerĩkana kũhoteka thirikari ya Kenya nĩ rũhuho yagũrire kuona shares iria yarĩhĩire ndĩrĩ yanengerwo. No harĩ maya mothe ũndũ ũrĩa ũkuire mbũri ta tha nĩ kũmenya ene kambuni cia Helios na Jamhuri Holdings nĩo a kuona irigicĩirio nĩ kĩriga kĩnene. Handũ-inĩ ya Kameme TV njĩtagwo Njoroge wa Kimani.